Uhoreru uria ukirite itũra-inĩ rĩrĩ waya gwĩciria nĩ wa thayũ, ĩndĩ nĩ wagagu uria aikari makoretwo magĩikara naguo thutha wa mũndũrũme uria no mũikari na mũtwarithia wa nduthi itũra-inĩ rĩa Kwangara kaunti-inĩ ya Nyandarua kũnyita kĩa hinya mũirĩtu wa mĩaka 10. Mũirĩtu ũyũ nĩ atarĩirie uria atũmĩtwo nduka-inĩ nĩ nyina akagũre ndawa ya waru na agĩcemania na mũndũrũme ũyũ uria wamwĩrire amũtware nduka-inĩ nĩguo ahiũhe, no handũ ha kũmũtwara nduka-inĩ amũtwarire gwake nyũmba kũrĩa atabanĩirie ngero ĩno ya magigi. Ngĩrora ndawa ngĩaga, ngĩikara gacunjĩ-inĩ kau kahunjagĩrio hau, ngĩcoka nduthi-inĩ ngĩndwara kĩrĩa taranyambatia mũciĩ, agĩthiĩ nakũu gwake akĩnjũria, ngĩmũria andwara kũ, akĩnjĩra na gũkũ, ndakinya gwake akĩmĩra he maĩ, akĩnjĩra nyingĩre ndahe, ndaingĩra akĩhinga mũrango, ndanyua akĩngucania akĩnjikia nakũu gĩtanda-inĩ. Kũringana na nyina, thutha wa mwarĩ kuoya ihinda iraya atarĩ aracoka na mũciĩ, kuona nduka ndĩrĩ handũ haraya, nĩguo eciririe harĩ ũndũ mũru ũrathiĩ na mbere, na rĩrĩa mwarĩ ahũndũkire na kũmũria kũrĩa atinda, nĩguo ataũkĩirwo nĩ mũgere ngero na akĩmũhanyũkia thibitarĩ. Thutha wa gwĩcirĩria ngĩona mathaa macio harĩa thiaga nduka ti haraihu, ngĩona nĩ aikara mũno, ngĩciria nĩ ũndũ mũru ũmũnyitire. Rĩu ndahũra mũrũ wa nyina thimũ akĩnjĩra nerwo nĩonirwo, nĩekuonetwo kahinda kona ĩyo, na ngĩkĩmwĩra arore kana nĩekũmuona, akĩnjĩra ona ndangĩmenya tondũ agwĩciragia nĩ ainũkire. Gũkĩrĩ ũguo kĩmaramari gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi na kũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Ngano, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa gĩcigo gĩkĩ akĩrĩgĩrĩrwo kũhingũrĩrwo thitango, gũkũ bamĩrĩ ĩkĩũria thirikari gũkinyũkia makinya mahiũ ma kĩwatho. Ngai nĩakuaga na nduthi kona. Etagwo wa Mũtitũ, rĩu akanyihio agetwo Titũ. Nĩ kũrĩ maraugaga nekaga tũũndũ ta tũu, he kaũndũ kangĩ ekĩte ũguo na agĩcoka akiura. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ ciana cia airĩtu irĩ thĩ wa mĩaka 18 gũkorwo makĩoha nda, gũgĩkũĩrwo aingĩ ao maroha nda na njĩra ya kũnyitwo kĩa hinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.